ai ndukikia ba kujira rucini nigetha ngekira nguo cia kanitha Digo bangite. Urekera nguo cia kanitha kai turakuona video. Ile ndio mundu arakuo cia kanitha ni akona confidence. How are you? T-shirt ndio nguona ta ndaria na ndaria ndi haria kere. Riu ona wekera nguo cia kanitha na wage kwenja nderu ri. Nikije ndacanura ndundu tete ndacanura. Uracanurite sande na wacanura murona thina muno. Ai ndia acanuria turahurwo muno ba. Kaba kwa gucanura. Kwara tege tungati 002. Gutire na uru muthoni. Ni Nyandaro ni tukwendete muno. Ona ni ndimwendete muno ndo Nyandaro tondu ni nyu muhete riri na mukaheritwa. Nawe ugaturutira wera ugacoka riu ukarutira bururi as a whole. Ino kugeria. He kaundu gatunyitaga cai. Ehe. Na tondu wa ni tuinaga kwaya nawe ri. Na turi kanitha umwe ri. Na turi akimwe na ni gicagi ri. Na tunyua. Ikimwe na ni gicagi. Na ni tunyuaga cai na wewe murio wa Roja ri. Bas. Ndiroria atiriri. He kandu ndirigua kaumirite ati ni urenda kugurwo. Ya ciumite kuda to icio. Ciumite na Team Master. Ati he mucemanio urathirwo munene muno. Wa gukambiria na wa munyoro. Dio ni agiite andu muno. Atuika munene ni aguka kirima. Ona thina hatire na mundu bururi-ini witu ithuothe tiga inyue ni inyue bururi utari wanyu inyuothe. Ndo ni tuhuragwo tondu riri. Ni arenda oka ariria andu maundu maria kwaria. No ithu ndenda atwaria maundu turaria. Mundu ni arekwariria andu aria arariria ona akorwo arariria tu mundu twiri. Tolerance tondu menye nginya ona watho wa bururi ona ngiko hena undu ndauga muru ri. Yes. Watho wina maundu maria ugite akorwo ndaria hate speech ni njagirwo gwitwo ni NCIC akorwo ndeka undu wa criminal ni njagirwo kunyitwo na ngitwaro igoti-ini. Riu turi hau ri. Bara turi hau reke ngwira tanakinya bara tondu ni gutoka utwire uria gwathire. Riu kurerwo moka matikarumane. Na moka matikarumane na mutumia na mwana wene na mami witu ri ona mami ni arumitwo. Ona ithu turoka kuguru ona ithu turoka kugurwo. Moka matuhe mbeca. Moka matikagwete rigathi na ni makumupochi. Ni ngugaga woe tucoke turiganirwo uge uria urenda ngoro uria urenda tu indo ici menya kirio citu. Guru hekite atiriri. Ndeto cia gukorwo andu acio mwena ucio ni hakwa personal ni to ndikoria cia mundu ungi ni makoretwo makijuha muno ri. Aya Ihoro wa ati wa mucemanio wa ira. Ona tiri andu acio ni makoretwo makigeretie muno gutukinyira. Tondu makiro arata itu na makiro arata itu ingi moi. Niguo. Magikimwira oya kina rimwe ni mbeca rimwe ni ite tuika minister tuika kiria kingi. Ngai ni ureterwo kia minister. Ire une matuko maingira korone kwanda igene na ire federa gigera haria javini rorete kwa. Ngai tungiamba kumiruta tukaria nayo nyama kanyenya-ini. Ngai no riu matuo makwa maria nduite ma ngoro ri. Mbeca magwitagira cigana ka baba. Mbeca ri. Reka tuge ko ni mbeca ri. Milioni 30 iria ndaeragwo na ndie na nui negotiation yako ira twari nayo ya mwisho wa muthenya wa gwikia rigathi njari. Ithate ona matienda kunengera ati nigetha njikie kura. By the last request maheire. The very last request ndaheirwo ni ucio gitutongoragia bunge. Manjirire mahe milioni 30 nyinuke. Okikarie bunge. Okire uria nderirie. Ukiuria sweetie. Koroka mundu kau ni kohete thate gagikira. Ukiuria ndwira toirwo akiri tuhuthagire. Akiri cio githurai. Ukire. Riu ngide yakwiga hakwa ni mwenye. Ndirwo oya milioni 30. Ithora ndurona ona thogu nake ni uga ni arwara ni thibitari. Ona we uga cukari ni wambata winuke. No ni ndenda kuga iciugo iria tondu ndarorire ngiona ruriri rwitu haria rwakinyirwo hatiko muno. Na ni tondu kiria mendete tondu mamenya no mekumungata already they had the numbers. Na nguragia atiriri tondu mina numbers ri. Why do you want everybody all the
baigate mundu uyu othe gutiri mundu no mwe murenda arĩrie mundu uyu nĩ gathuri gaitũ gaikarege kamene mũno kameneke mũno na kuoneke rĩu ũhoro ũcio nginya andũ a rũrĩrĩ rwake gũtirĩ no ũmwe warũgama nake othe nĩ metĩkĩra nĩ gwathira ndeto icio nĩ ciathira nginya andũ ao nginya ũrĩa icũng'wa mendaga nginya mũka marenda nginya mũka atige gũcera nake ta kũgũrũka so niĩ nĩ ndatuĩte itua rĩakwa rĩa ngoro atĩ ũguo ndigwĩka na nĩ ndatuĩte itua ona kĩrĩa gĩothe ingĩheo na nĩ nderire president by the way reke ngwĩre let me tell you Muthoni I spoke to the president tondũ nĩ we arĩ mũrata wakwa mũno kwanza we wagĩtindaga ndege-inĩ yake hĩndĩ ĩrĩa impeachment ya National Assembly ndamũrire thimũ tũkĩaria kĩona tũiguithania kĩnjĩra oka gĩthiĩ tũgĩikara handũ tũikaraga kamũtĩ-inĩ tũkĩnyua cai nake kimwĩra niĩ ndarora ndeto ĩno na ndaumire ũndwarĩte hĩndĩ ĩyo mwarĩ maki kama ndwarĩte njoyo na korwo no 300 cia mindira aneanaga merĩ hĩndĩ ĩyo ndingĩhikaritha ũguo na njikare na nguo nguhĩ ekĩre matatũ atĩ mũgĩthi kamũtĩ-inĩ switi ngĩmwĩra rĩu rĩ ndeto ĩno rĩ nĩ ĩratũ affect ithuĩ mũno ta andũ a kĩrĩma tondũ rĩu andũ a kĩrĩma nĩ marona atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mekĩte harĩa ũngĩmarĩrĩria rĩ nĩ ũyũ ona ũngĩkorwo wĩna thĩna ũrĩkũ nake rĩ nĩwe wao ũtangĩmũkirĩrĩria tondũ Uhuru nĩ agũkirĩrĩirie na ndarĩ witũ akĩnjĩra rĩu rĩ Kenya nĩ nene gũkĩra kĩrĩma kiugo kĩu nĩ ndakĩnyitire na ngoro yakwa atĩ Kenya nĩ nene gũkĩra kĩrĩma kiugo kĩu ndakĩnyitire na ngoro yakwa na gĩtũra ngoro-inĩ yakwa na rĩrĩa ndaumire mũcemanio ũcio nĩ ndehĩrire angĩkorwo Kenya nĩ nene gũkĩra kĩrĩma niĩ ndirĩ wa Kenya mbere kwamba gũkorwo ndĩ wa kĩrĩma mbere nĩ kĩrĩma ngĩcoka gũgĩtuĩka wa Kenya ĩrĩa ona nĩ ndĩ mũkĩrĩma ngacoka ngatuĩka mũkenya so maũndũ ma kwĩrwo mbeca nĩ tũkũheo rĩ it is not a new story yes it is honestly not a new story ĩrĩa mekaga rĩu no ũgĩthiĩ makĩkĩrwo kũrehagĩra tũmaũndũ you know they try all the tricks in the book tareke ngũrie atĩrĩrĩ my dear atĩ thate ona ti uge ca nĩ ũkire ũkorwo wĩ rũraya ĩno warĩ rũraya nĩ tũkũrora tuone no acio matingĩkinyĩrio mati active tawe we wĩna favor ya Ngai timu-inĩ itũ tondũ maugaga atĩrĩrĩ timu-inĩ itũ twanyita kamũndũ gaka ona thaa ici noguo marauga kamũndũ gaka twakarũgamia timu ĩno nĩ kũgĩa heho nake Wanjikũ nake nĩ akũgĩa heho kana Wanjikũ nake aramirwo na igoti rĩu mũndũ rĩu atindĩkwo na njĩra nyingĩ but I'm very happy timu ĩrĩa twĩ nayo honestly tũhana hĩndĩ ya ndikane Joshua wathi ya kũrũa mbara jeci yake ĩkĩrutwo kuma 10,000 ĩgĩtigwo andũ 300 yes no nĩ andũ 300 ega jeci yetu ĩno nĩ nini no nĩ njega tondũ mĩguĩ yao nĩ mĩrũrũ ta kuga ũndũ ũngĩ mũno ona tũmũndũ tũrathiĩ tũtakinyĩte tũmũndũ 10 ambunge ta 10 no mbara ĩrĩa marahũra andũ acio mũcere wao na mboco ciao maraheana itiraiguĩka yes tondũ tũraria ndeto cia ma I'm very happy about the team that we have by the way magatwarwo igoti-inĩ magekĩrwo andũ acio no kwaria mataragia nginya kũrĩa mbunge matiĩtĩkagĩria gũthiĩ kamĩtĩ aya allowance na kĩ gũtirĩ kĩndũ andũ acio monaga allowances na makeyũmia makauga nĩ tũgũkuona bũrũri wow gwatwo kũheanwo thabarĩ matiheagwo na matigĩtĩkĩra kũheo matithiaga kũndũ ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua nĩ hinya mũno na aigua mũndũ witũ ũthiĩte ũkamenya arĩhĩte mbeca ciake arĩhĩire kithi yake ta wa Mũnyoro arĩhĩire kithi yake akaumagara Ngai mwarengeirwo maũndũ macio mothe maũndũ mothe na nĩguo mwena riri gũkĩra arĩa marakĩheo tondũ nake Ngai nĩ twete riri na ningĩ tondũ tũraria mũndũ akĩaria ndeto cia ma ndaiguaga mũndũ wakena mũno by the way in all honesty ũkĩrĩ na riri mũno gũkĩra acio maragĩthiĩ I'm sure ona tigani urauga nĩ ndĩrethwo nengerwo onawe mwenyewe Muthoni tondũ nĩ strategy ĩrĩa marauga inyuĩ andũ a media haya tatwĩre nĩ na mwana mũnini no Joy nagatonya nake mwana ũcio angĩthoma na ndagĩkanyita kĩndũ tene na tene nĩ ũraria ũru ũngĩmũrĩhĩra mbia icio ndagĩkanyita kĩndũ metho ndũkĩrĩhĩre bithia next month next time akorwo nĩguo ũrakĩaria kĩra thĩna ndũĩ rĩu nginya ithuĩ nĩ maratwenda rĩu ithuĩ tũtakĩhũraga mũndũ na ithuĩ twĩthikagĩrĩria Wanjikũ na Wanjikũ nĩwe watũreheire mũrimũ ũyũ no nĩwamenya no ũkiuge kaũndũ karakĩonania rĩu bũrũri nĩ mũnene gũkĩra ndoka haha ngaria nũ ũrenda mũndũ kana ũkaũtũhe ithuĩ kanya ga kwaria kana twahũrwo kauga andũ acio magĩrĩirwo kũhũrwo nĩ andũ ũru mũno metho niĩ ndingiuga wĩ mũru ũyũ na tũkainũka ĩmwe either twĩ muoyo kana twĩ mathandũkũ baba nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa marageria nĩ mekũgithia na mbere mageretie maingĩ ũngĩona ta mangĩtũhe cigana tondũ we nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ ũcio na ndũgakiuge merĩ first of all mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ atagĩkũhe andĩkire ũguo ecirie nginya kana tondũ nĩ ndĩrenda kana
kana ndå ä to nginya kä gä na må ndå kagä coka kä getha kamea må ndå å cio rä u nä gwacätana itå ra nä rä athå ka rä othe må itha wacarä ndakenirie nä horo å cio tondå nä augire atä rä rä we na kanua gake tå kä rä ona tå ciarå tå gå tå tå menyithia gå tiagaga no nginya tå tå rä andå agä rä u akiuga rä u angä korwo andå aya nä mekå rekererio mathi na mbere å guo rä ona å rä a wä kå rä a rå rayacoka rä nä gå thå ka gå thå ka makä ria to rä u ndä hå ragwo na mä ena yothe ta mbocogo rä u mwanake no nginya arå gamio na njä ra ciothe na må hå thä re all the necessary force ngai all the necessary force ahurwo na njä ra igä ciothe angä hå rä ka ageke må cemanio tondå naguo nä tå ngä ekire må cemanio må nene må no kangari må no tondå andå aingä nä matwetereire må no tondå andå no maragäkena nä kuona atä harä andå maramarä rä ria harä andå matigarä te mangäaria ndeto ciao tondå rä u gwatuä kire nyambunge ingä nä maingä rire heho areherwo kaå ndå gake yara ya kainaina å cio ngä ageka atä so mona hena andå mareyå mä magagäkena må no no ithe wa ciari nä atuä te na ngoro yake atä kaba gå kue må ndå ngai no gå tigwä ko må cemanio hala ngari yakwa ya Saudi twathiä kwa Ipoa Mandi yarutirwo rithathi ithano thĩinĩ live bullets ngari ya sound ngari ĩrĩa yakwa ĩthiaga mbere ĩtagwo lead car ĩrarutirwo rithathi ithatũ ngai so na nĩ live bullets na tũtirĩ handũ twagĩire na confrontation na andũ acio in fact twameririe atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtikwenda twĩke mũcemanio rĩ angĩkorwo order ciauga tũtigeke mũcemanio rĩ twitikirie ituri tuke tuinuke yes na nä twahoria nginya rwimbo na nä twahoria nginya macini just allow us to go home tondå nä ndarorire na ngä ra andå acio atä rä rä andå aya mena plain clothes rä yes thigari cina plain clothes nä nyingä må no na cina pistol ciothe ngai and these cannot be local police yes in fact I told my members imera rä u haha rä u nä twekora å gwati-inä priority haha nä safety itå it's true nä getha tå kaheana rå gano rå rå må thenya å ngä tondå dead man tells no tale oh yeah so let us first be secure yes no tå kuga one time tå gakinya na hau mbere no twambe tutuike tondå ndonire rä u andå aya mena maranunga thakame and there are too many na mena pistol na marathiĩ mũndũ arathiĩ anyitĩte yake my god ngĩra mũndũ ũcio wetagwo Cyrus Maina ũcio OCPD wa Kahuro ngĩmwĩra then do this ithuĩ ndũigua nĩ twahoria rwĩmbo please allow us to go home Maina nĩ aragũagwo na nĩ mũnyũmba agĩthiĩ gũkinya ikinya rĩmwe thutha rĩ Maina ũcio rĩ harĩa ndarũngiĩ rĩ agĩikio tear gas you see there's no confrontation makiambĩrĩria kũhũra rithathi papa ngĩteng'era ngĩthiĩ hau mbere ngĩrũgama you know there's no confrontation kũrũgama kwĩhũra rĩ magĩikia ngĩo harĩa ndũgamĩte ngĩona andũ aya rĩu nĩ mekũnjũraga and then harĩa mandirikagĩrĩria rĩ nĩ gabarabara gaceke mũno ga tĩĩri na nĩho ngari hingĩrĩirio na niĩ tondũ kĩrĩ mũndũ ũgiumagarĩte rĩ kĩmenya ndikũrĩra na kũu ngĩũrĩra na kũrĩa kwĩna bara njega ithiĩ ngĩnyitwo nĩ raia ngĩtwara na kũu kĩanda and I thank the people of Murang'a tondũ ngari ikĩhũrwo rithathi niĩ ndahithĩte handũ hakuhĩ mũgũnda oh no so the intent is very clear the intent was to assassinate rithathi ndĩikagio ya kũmakia andũ kana kũingata andũ aca ona makĩmakia andũ mahũraga rithathi ciĩtagwo blank kana raba ĩrĩragwo ta rithathi ya kawaida no ndĩkoragwo na rithathi thĩiniĩ oh god I have seen it when we were in rĩrĩa twahũragwo Thubukia twahũragwo na icio blank rĩrĩa twahũragwo Kakamega twahũragwo na icio blank no live bullets that is my first time to interact with a live bullet ĩraingĩrĩra gĩcicio mwena ũyũ ĩkaumĩra mwena ũyũ ũngĩ god so we thank God that you are alive but we shall continue araugire arenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo intimidation to submission akũhũre nginya wĩtĩkĩre ũrĩa mũthuri ahũraga mũtumia nginya mũtumia akona anga akoya moko na igũrũ agacoka nyũmba na agaciara na akauga anga niĩ ndaciarĩtwo hũragwo oh no